Ngumo ya John Pombe Magufuli yatabire thĩ yothe kũrĩ tarĩki 5 mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 2015 rĩrĩa ehĩtithirio ta mutongoria wa bũrũri wa Tanzania wa gatano thutha wa kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa ũpresident bũrũri-inĩ ũcio. Mũrũgamo wake mũrũmu wa kũhũrana na ciĩko cia ngukumio thirikari-inĩ na kũnyihia mahũthĩro ma thirikari nĩguo akũrĩkanire naguo na njĩra nene hĩndĩ itĩna rĩake rĩa mbere gacũmbĩrĩ-inĩ ka wathani wa Tanzania. Mũrũgamo ũyũ wake makĩria harĩ kũhukia ungumania thirikari-inĩ wa mũcũngĩrĩirie kwendwo na gũtũgĩrio na njĩra nene thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu athire na mbere na gũtũgĩrio. Uchaguzi sasa umekwisha. Gũkũ thĩ yothe yakũngũyagĩra ũtongoria ũyũ wa Magufuli mũciĩ-inĩ gwake Tanzania, ingĩ mamũkũranĩte kuma ũtungata-inĩ wake wa tene arĩ ta mwarimũ nginya gũcoka kũhaica ngathĩ ya ũtongoria bũrũri-inĩ ũcio na gũtuĩka president wa gatano wa Tanzania. John Pombe Magufuli aciarirwo tarĩki 29 mweri wa 10 mwaka wa 1959 itũũra-inĩ rĩa Chato na akĩrĩkia mathomo make university-inĩ ya Dar es Salaam mwaka-inĩ wa 1988 mbere ya kũingĩra ũteti-inĩ mwaka-inĩ wa 1995 rĩrĩa athurirwo ta mũmbunge wa Chato. Yenyewe iko upande huo. Vimewekwa haraka. Kuma hau Magufuli amũrirwo ndundu-inĩ ya minister ya Tanzania ta mũnini wa ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ mbere ya kũnenehio na gũtuo ministry-inĩ ũyũ mwaka-inĩ wa 2000 na agĩthamĩrio ministry-inĩ ya mĩgũnda mwaka-inĩ wa 2006 na ministry-inĩ ya mahiũ mwaka-inĩ wa 2008 mbere ya gũcoka ta minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ mwaka-inĩ wa 2010. Mwaka-inĩ wa 2015 Magufuli amũrirwo nĩ kĩama gĩa CCM kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũcio na akĩhotana na gũtuĩka president wa gatano wa Tanzania, ũndũ ũrĩa ambĩrĩirie na gũtabania mĩcemanio ya hi na hi wabici-inĩ nyingĩ cia thirikari, ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũnyihia ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari. Kamwe tusikubali shetani kupitia korona atuvuruge na kumsahau Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati wa kupambana na shetani korona kwa nguvu zote. No waisha ikuhĩ na mũrũgamo wake wa kũregana na gũkorwo kwa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ ũcio, ona thengia wa gũkorwo wanĩrĩirwo ta kĩng'ũki nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, na handũ-inĩ hoguo agĩthingata mũingĩ gũtabania mahoya na kunyua mũtukanio wa ndawa cia kĩndũire nĩguo gwĩthaitĩra kumana na korona. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Mwaka-inĩ mũhĩtũku Magufuli ona nĩanĩrĩire Tanzania ta gũkorwo ĩtoretie mũrimũ ũyũ wa korona kũhĩtũkĩra mahoya, noguo agĩteanĩria mĩkana ya gũthaitĩra ũtambia wa mũrimũ ũyũ ta ũrĩa ũkoretwo mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Tulivyo hapa leo kwenye uwanja huu, simuoni hata mmoja aliyevaa barakoa. Hii ni kwa sababu Mungu ametenda. Hii ni kwa sababu Mungu anatupenda wa Tanzania. Tulimuomba kwa pamoja madhehebu yote na tukamshukuru kwa pamoja. Kazi ya Mungu haishindwi. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.